Atongoria a ngwatanĩro ya NASA magĩtongorio nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka makwambĩte hema kaunti-inĩ ya Nandi kũrĩa nĩ gĩcigo kĩrĩa kĩnyitaga mbaru Jubilee na njĩra nene. Thutha wao kũrugũria manifesto yao kĩharo-inĩ kĩa Bukungu mũthenya wa Jumamothi, mathi na mbere kũhithũria kĩrĩa kĩrĩ gĩkabu-inĩ kĩao na kĩrĩa makanengeria a Kenya mangĩkahota gĩthurano kĩnene. Manake Nandi ndio kiherehere ya siasa ya watu wa Kalenjin. Sivyo? Mambo yote Kalenjin huanzia hapa Nandi. Ndio sababu tumekuja kusema kumepambauka. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanteni sana wa Nandi. Musije mkawachwa nyuma na mabadiliko. Wakati wa mabadiliko ni sasa. Ili vijana waweze kupata kazi. Tunataka mwaka ujao watoto waweze kusoma bila kusumbuliwa na school fees. Odinga akiranira kugacirithia urimi wa macani na iria kaunti-inĩ ya Nandi na Kericho, kuria urimi niguo gitugĩ kĩa economy ya kaunti na mihuko ya andu. Wanandi ni wakulima shupavu. Wanandi wamekuwa wakilisha Kenya, lakini sasa Wanandi wamekuwa maskini. Kweli urongo? Wakulima wa majani chai wanalia, sio? Sisi kama wananasa, shida ya mkulima hapa Nandi vile Raila amesema, lazima tutaitatua. Oho NASA nĩ thingatĩte aikari a kaunti ya Nandi matikanathurana na mĩthingi ya ndũrĩrĩ. Hau kabere atongoria acio nĩ magũcerete mwena wa Bondo, kũrĩa Raila athingatire arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM gũgathura thuti ya NASA hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa 8 kĩrĩa gĩatigĩa thikũ 64. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.